Ndakunyita ugeni mwiroreri wa tabarira twendete ya menya kihoto giaku haha tukaga tukagomana tukaheo taramu wothe wa kiwatho acirithania megatu tukona mokiri megatu na tukaheo githomo giki giothe tutekurihio ona ndururu ni munyaka munene na nikio nyendaga tukagomanaga haha taru umuthi ni tukwaria cia mwikuwirwo uyu muikie ngono na nigetha ndeto no ithirane wega ni gikeno kinene kwamukira mucirithania muhuruku wira Jaji retired Robert Mutitu. Wi mwega Jaji? Ni mwega muno. Ni wega muno ni gutugenera undu umwe no wakiri Purity Muriithi wakiri wi muhoro. Ndi muhoro ithera. Na tondu ya mundu umwe thiagirwo gutuka ni gikeno na makiria gukorwo tukiamukira ageni aria marikitie gutugenera thiini wa studio cia Inooro TV muri ahoro. Geithia mwiroreri amenye ni murikitie gwikinyia ni muona ndina Jaji njuka ikahora ni ngukorwo ngigutereva njitagwo Waithira mwithirania na nigetha tuhote kuhura kagoto wega Jaji one ha guikarira ri wakiri Purity tambo tuhutirie hanini turaria uhoro wa mwikuwirwo mundu muikie ngono kiwatho uhoro wa guikia mundu ngono gutauragwo atia ni thengi muno Waithira watho utamburaga mundu muikie ngono ta mundu uria wanyitwo ni tondu wa guteithiriria either investigation kana nekuirwo he kindu kiria ekite na kwenda guikio ngono niguo uthuthurio wikwo he maundu maria arekuirwo nekite thiini wa muingi koguo ndagukona na freedom ya ta mundu uria ungi nani nawe wa gukora ayana freedom ya kumagara guthi handu tondu no muhaka akigwo handu ahingiriirio niguo ru investigation cigikwo kana kiria ekuirwo nekite ri kituthurio muira akirwo niki guthi na mbere. Thank you. Mundu agigaikio ngono akorwo aturakaritie tiguo ndenda kuria atiriri Jaji mundu ucio kweri ena kihoto muriaga athikiriria o mundu ari na right yake we tondu no watuika wa kunyitwo wina right ciaku iria ubataire watho ukurorere na niguo ndukaie gutuika no wathurumiwa mbere mundu no akunyita ri ukunyitwo no nju ni muborithi aina warrant kana ari na marua ahetwo igoti-ini ma ukunyita kana atari na warrant no unyitwo ona mundu we mwene wina right ya kunyita mundu uria ureciriria ni akuheteirie na warikia kunyitwo no muhaka wirwo ni ndakunyita ni undu wa ndiragwiciriria atia uri suspect ndiragwiciriria atia wikite warikia kunyitwo ni bataire utwarwo ona ihenya muno thiini wa either police station kana handu haria ungihota gukorwo uri muhingire ni muwi no mutwaro gwa chifu no mutwaro police station iri hakuhi na warikia gukinya kuu ri report yaku yambe yandikwo uri suspect niguo andu makiandike statement kana ki na kuri mathaa maria utabatire gukorwo ukihingirwo gukira batire kuhingirwo mathaa 24 ndubatire gukiria hau wakiria hau ihoto ciaku ni ciambiria kunwo nigukire macira mangi maritu muno ta cira wa manda ucio no unyitwo na uhingirwo thiku 14 na nigwitikiritio guo na gikorwo hati na wira muiganu uri very clear andu mundu ni athiaga igoti no utwo ni borithi watwaro kuria borithi niguo makuhe igoti rio ni rute watho wa ukuiga kahinda kana gakwenda kuigwo niguo uhote kwehutira andu niguo aria marathuthuria cira mahote kwandika ma statement uguo koguo o mundu ena right ciake na ungegathi igoti ni kindu kia mbere mundu ambaga kuga ni ndahingirwo ni ndahurirwo no batie kunyitwo utari na bunjo orona hanini no akiona nayo waruta bunjo nake mukunyiti neutaga nake hinya uri wagire kuringana na uri kate uguo ndungikora mundu wandaundu wakwira ndanakuruma nawe kate wambirie kumuhura umenye nawe no ki no na ongethie unyititwo wambirie nawe ukirwa ri ukiri undu ungi nawe no mwaka nawe ukionera kuringana na uria hinya waku uhana na tondu turanjira kihoto akiri Purity ri kai watho utariirie mutaratara wa uria mundu agirirwo ni kunyitwo niguo Waithira ni kuri mutaratara wa kunyitwo na watho ni ugite muno otoguo Jaji retired auga
no nyitwo hĩndĩ kũrutĩtwo warrant nĩ igoti kana hatarĩ na warrant. Na kaingĩ mũno nĩ kũrĩ bata he mwĩroreri akorwo akĩmenya atĩrĩrĩ, nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ ũngĩnyitwo hatarĩ na warrant, to kaingĩ mũno tuonaga mũingĩ ũkĩnyitwo hĩndĩ ĩrĩa warrant ĩtarĩ ho. Wa mbere no ũnyitwo nĩ mũthigari agĩkorwo ndarĩ na warrant hĩndĩ ĩrĩa agwĩcirĩrĩria he kĩndũ weka kana he kĩndũ wĩkĩte, nĩ wekũĩrwo we ona warorwo ũguo, ena right ya gũkũnyita. Wa kerĩ, no ũnyitwo nĩ mũthigari hĩndĩ ĩrĩa weka kĩndũ gĩkurucanĩte na watho mbere yake. Ta rĩu kaingĩ kwa mũhano no tuge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ta ingĩ warũga matawa barabara-inĩ, traffic lights, na mũthigari nakuona, hau ndagũteng'era igoti-inĩ gũcaria warrant, nĩ agũkũnyita. Kana no ũnyitwo rĩngĩ nĩ mũthigari hĩndĩ ĩrĩa wamũkora thaa ingĩ arageria kũ maintain peace kana kũ maintain law and order, ũgathiĩ ũgakorwo nĩ wa obstruct, nĩ ũramũgirĩrĩria kũruta wĩra wake ta mũthigari, nĩ ũkũnyitwo, hau hatikũhitaji warrant. Ningĩ no ũnyitwo nĩ mũthigari agĩkorwo na kũnyita na kĩndũ kĩrĩa kĩ illegal. Ta kaingĩ mũno nĩtũkoranaga andũ makuĩte weapons, kana gwakora mũndũ nakorerwo na bengi na bangi, kana na indo njũru iria cingĩthũkia mũingĩ, mũthigari ũcio na gũkũnyita ndakũhitaji gũthiĩ kũgĩra warrants. Ningĩ ona ngĩongerera handũ hangĩ, no ũnyitwo mũno mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekũĩrwo nĩ ũrenda gwĩka gĩko gĩa kũrehe terrorism, na rĩu harĩa warrants ĩcokaga gũthiĩ kũgĩrwo, toguo jaji agũtarĩria maita merĩ atĩ no ũnyitwo ũtarĩ na warrants na harĩa hena warrants. Rĩu hau ha warrants rĩ, ĩkoragwo he kĩndũ kwĩrĩtwo, no gwĩtĩtwo, tondũ procedure ĩkoragwo atĩrĩrĩ, wambaga kũheo mweke woke mwene kĩũmbe ũtagũtinda ũgĩka atĩa ũkĩringĩrĩrio. Angĩkorwo nĩ wahũrwo nĩ mũthigari, na kaingĩ mũno tondũ nĩ ũkoraga mũhana thaa ingĩ ũgakora hena mũndũ wetwo complainant, he mũndũ wahĩtĩria ateng'era gwa borithi, athiĩ aikia ripoti, mũthigari nake akũhũra thimũ kuma police station akwĩra Waithera kana Purity wĩkinyie haha hena riboti ĩna nĩguo ũgũtaũrĩre we nĩ wakĩrega gwĩka atĩa, nĩ wakĩrega na ũkagũkũnyita. Na kũngĩkorwo rĩu no watuĩka nĩ mũndũ wa kwĩhitha, no athiĩ apply for warrants, wĩke atĩa, ciheanwo nĩ igoti, na tũna jaji haha nĩo manakorwo makĩheana warrants icio, igoti rĩkaheana warrants ciaku na ũgathiĩ ũkanyitwo. Ningĩ ona nĩ kũheanagwo warrants ici ingĩ cia gũthuthuria kana kũrora indo properties ciaku, ciĩtagwo search warrants, hĩndĩ ĩrĩa ũrekũĩrwo he maũndũ mangĩ, tondũ rĩu eko mũndũ ũrĩa wakũnyita rĩ, na nĩ mũthigari rĩ, ndarĩ na enough evidence ya kũhota gũthondeka cira ũrĩa ũngĩhota kũrogomio igoti-inĩ rĩ, nĩ magathiaga makaheo search warrants nĩguo makahota gũthuthuria, makarora nyũmba-inĩ ciaku, kũrĩa ũrutaga wĩra, kana kũndũ kũrothe ũrekũĩrwo nĩ wĩkĩte maũndũ, nĩguo makahota gũkorwo na enough evidence magĩka investigations ciao mũira wĩkinyio igoti-inĩ. Na tũtanoima hau ũhoro wĩgiĩ kũnyita mwĩkũĩrwo rĩ, nĩ mũiguaga mũndũ wetwara we mwene borithi hau naho jaji ũhoro wa mũndũ ũyũ nake ndĩmwĩte wa kwĩnyita, ũyũ wa kwĩrehe rĩu borithi mathiaga gwetherera amũthitangi mbere rĩ, tondũ werehe rĩ, werehe nĩkĩ, nĩ kwamba wandĩke statement, ũkĩrwo kĩandĩke no uma ho kĩ, nonaga makĩenda mũno borithi makwenda kũmenya no uma ho, nĩguo nake mũndũ ũcio atĩa athiĩ kuma thaa cigana, maũndũ macio mothe. Na wakĩrĩkia crimes kana maũndũ marĩa magũtũma ũnyitwo rĩ, nĩ makoragwo matiganĩte. Kũrĩ kĩndũ gĩtagwo misdemeanor. Misdemeanor nĩ kaũndũ ũguo kanini karĩa gatakĩrĩtie. Kau jaji nĩ tũkwenda kwandĩka kau ka misdemeanor, na mũndũ ũyũ wa gwĩikia riko ta kĩhuru takĩonaga nake tũmenye atwaranagwo nake atĩa. Mwĩroreri ndũhorere o haha, na maũndũ nĩ maingĩ tũtarĩ tũraringithia, nĩ tũgũcokereria kahinda gatarĩ kũraya.